Batoni ya Kenya Rifle rũhonge rwa 21 hamwe na kũrũrathimĩra bendera. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata. President Uhuru Kenyatta arĩwe komanda mũnene wa mbirarũ mbere yake kũneana matamu ma ũtongoria kũrĩ thirikari njerũ. Winnie Kimani wa Mũngai nĩ aratarĩria. Ũgemu na managĩ ma mbirarũ matonekaga kaingĩ nĩmo mahumbĩte riri igongona rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa ulinzi kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata. Ulinzi wa taifa. Ikinya gwa ikinya, kahora kahora na mĩrũri ngũrani. Mbirarũ cia maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ ta mũtugo wacio cianjĩrĩria gũthoitha kuma thaa cia kĩroko. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe komanda mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya kũrĩ mbirarũ kuona rũhonge rwa batalioni ya Kenya Rifle rwa 21 nĩ rwambatĩrĩtio ngathĩ na rũkarathimithĩrio bendera na ũguo rũkegwatĩra wĩyathi na ũrũgamĩrĩri waruo kĩũmbe. I take note that this unit is slated to relocate from Mariakani to Manda in Lamu County. This occasion is therefore a moment of great pride as we present the regimental colors to the unit. Rĩrĩ nĩ ikinya President Uhuru augĩte nĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria mĩhaka-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Together with the Kenya Navy base Manda, the unit will establish a permanent presence in Boni Forest, from where it will secure our border areas, support the Manda base. President nĩ atũgĩrĩtie kwĩhotha kwa mbirarũ akiuga ndarĩ na merira ma kwĩhokera mbirarũ honge itiganĩte akiuga nĩonete ũrĩa ciranyorokia maũndũ. On account of your record of delivering superlative results, I have tasked the KDF from time to time to take charge of various strategic national programs and to even rescue failing institutions. You are the spear of our safety, our shield against those who would wish to do us harm, and a beacon of inspiration for the entire nation. Nayo mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ kũrũgamĩte kuona gũtirĩ ndege kũmbaga kana kũmbũka kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ ona kana gũkuhĩ na gũkũ kuma thaa cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ igongona rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na arũgamĩrĩri a ahũranĩri ana a gĩturwa gĩa president kũrĩa obitha a komishoni ĩno mamacokeirie ciũria iria makoretwo nacio igũrũ rĩa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arũgamĩrĩri aya ana a IEBC nĩ maiguanĩire maũndũ matiganĩte ũndũ ũrĩa ũkũhotithia IEBC rĩu ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya meharĩrĩria ta gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ mũcemanio woire makĩria ma mathaa mana ũgĩtabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, komishoni ya IEBC hamwe na arũgamĩrĩri a ahũranĩri gĩturwa gĩa president othe nĩ maiguithanĩirie atĩ ibuku rĩa kerĩ rĩrĩa rĩacabithirio rĩa Form 34A iria ihũthagĩrwo kũihũria maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president rĩtigakorwo rĩkĩhũthĩrwo gĩthurano-inĩ amu ibuku rĩmwe tu nĩ rĩiganĩte. Shall only use one booklet Form 34A for purpose of transmitting presidential results for purpose of the 2022 elections. The second booklet will be sealed on arrival at the polling station in a tamper-proof envelope and will be kept in the ballot box and sealed together with the materials at the end of polling. So the second booklet will not be used. Chebukati oho nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa kuga atĩ komishoni ĩyo nĩ ĩteanĩirie ũhũthĩri wa Form 34B iria iheanagwo icigo-inĩ cia ũmbunge kũrĩa augĩte mĩhang'o ya gũcabithia maratathi mau no ĩrathiĩ na mbere. Now we want to state that 34B is being printed and will be delivered to the country together with the other ballot materials remaining, and that then will be sent direct to the constituency tallying centers or the constituency returning officer. 34B was not meant to be packaged together with 34A because it's meant to be used by the returning officer. Kũringana na Chebukati, commission ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩria nyũmba ĩrĩa andĩki a mohoro marĩikaraga nĩguo kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia commission ĩyo ĩkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri o mũthenya cia gũtarĩria mũingĩ ũrĩa mĩhang'o ya meharĩrĩria ĩrathiĩ na mbere. In the remaining days, the commission will endeavor to do more engagement and media briefings than before. The building you are seeing behind here will be opened on Sunday, and that will be the media center. There will be daily briefings from that venue. Time of the briefings will be circulated so that we meet every day. Commission ĩno yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria notithi ya gũtarĩria mĩtaratara ya gĩthurano na mogarũrũku marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ ũcio. The changes which we have discussed today and agreed upon, that is the shelving of the second booklet, and any other changes will be gazetted by the commission immediately after this meeting. Wĩiguano ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ga commission ya IEBC na arũgamĩrĩri a ahũranĩri gĩturwa gĩa president matiganĩte rĩu ũhete commission ĩno rũtha rwa gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwarĩrĩria gĩthurano o hamwe na kũrehe maratathi mau mangĩ matigarĩte ma gĩthurano. No na kũrĩ ũguo, maitho mothe merekeirio ahũranĩri iturwa ngũrani nĩguo kuona kana nĩ kũrĩ na mathĩna mangĩ ma kũmũrĩka, na makĩria kuona atĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ 10 tu nĩguo gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, njĩtagwo Kate Muthoni. Commission ya ithurano nĩ yũĩkaine ta IEBC, wabici ya thitango cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na wabici ya ũgitĩri wa thĩiniĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtie thikũ 10 gĩtabanio. Maabitha kuma wabici ici ithatũ mauma na mũcemanio wa kũrora harĩa meharĩrĩria makinyĩte, ta ũrĩa Karo Kinyugo Mwaura aratarĩria. Thutha wa gũtabania mũcemanio na kanjo ya gũkinyanĩria ihoto, mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano Wafula Chebukati augĩte commission ĩno nĩ ĩharĩirie gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. What we are currently undertaking is trainings of the poll officials, which is ongoing in the constituencies. We also training poll agents, those who have been given to us by the candidates. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico augĩte mĩhang'o ya gũtũma abithaa a ũgitĩri ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ ikinyanĩire. Transportation of their materials, guarding the venues, making sure that the materials in the warehouses are safe, and the general security around the country. And I can confirm that we are ready. We have deployed as requested by IEBC. Eventually, a free and fair election is delivered for all Kenyans. And I want to confirm that we have all affirmed that as institutions that are mandated to ensure this, we are all well prepared. Honge ici ithatũ cirarutithania wĩra nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩnene nĩ gĩatabanio na thayũ na wĩigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua hamwe na minista mũnene wa Azimio Kalonzo Musyoka maugĩte atĩ thutha wa ang'ethanĩri ao kuona makirie gũkahotwo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, rĩu nĩ manjĩrĩirie kũhunjia mũhuhu na matũhũhũ megiĩ ndini na wĩtĩkia wa Odinga. Odinga ũrĩa ũkinyĩrĩirie atĩ we nĩ mwĩtĩkia wa Ũkristiano kanitha-inĩ wa Anglican ACK augĩte wa bata atĩ mĩario ya mũndũ kuga nĩ mwĩtĩkia ĩrĩ nĩ ciĩko iratwarana na kĩrĩa mũndũ araumbũra, akiuga thirikari yake nĩ ĩkagitĩra ndini ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ ũratũtarĩria. Atongoria a ndini itiganĩte cia gĩkristo makĩria ya 3,000 a kaunti cia Ikamba-inĩ nĩo manyitĩte ũgeni mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga, mũtirithia wake Martha Karua na Kalonzo Musyoka kaunti-inĩ ya Machakos igongona-inĩ rĩa mahoya na kũmarathima makagĩa na ũhotani rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩthiĩte na mbere gũtutungeria. Kiongozi yeyote ambaye Mungu atamwekelea mkono atalinda watu wa Mungu so that they are dignified in every way. Odinga akĩoya mweke ũyũ kũria ang'etheri ao matarĩrie akenya kĩrĩa makamekĩra no ti kwĩmathĩra ngumo ya ũteti na njĩra ya kuga we ti mwĩtĩkia. 10 days to an election, they will do anything. They will not sleep. Watakuja waseme tumekutana na Raila anapigana na ndovu pale amevunja shingo. And people may believe. Tumekuwa kwa kanisa hata kabla wengine wanataka kusema sisi si watu wa kanisa, waanze kujiunga na kanisa. Wametukuta kwa siasa, wametukuta kwa kanisa. Wale viongozi wa watendawili, vitendawili, ati wa waganga and so on. I am an Anglican as Raila Odinga. Mimi nimetafuta hiyo uganga, unasema hiyo maneno inasema for 14 years sikupata. Kwa hivyo ninakuja kukushuhudia ya kwamba huyu ni mtu ambaye tutapatia kura na tumpeleke State House. Mimi nimemuendorse. Atongoria ya Azimio maugite ona mundu atekumbura witikia wake king'ang'a-inĩ wa bata nĩ ciĩko iratwarana na kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Christianity is more in your deeds, in what you do, not what you say. You can profess to be a Christian, but you're very evil in your own conduct and what you do to yourself. Then you're not a Christian, you're just professing Christianism. Tabia yako ndio itasema wewe ni nani. Huwezi ukadhulumu haki za Wakenya. Huwezi ukakosea kila mtu adabu na unajiita Mkristo. Wacha tabia yako ikutangaze wewe ni nani. And I know my brother is a believer. Odinga augite thirikari yake nĩgekĩrĩra kũgitĩra ndini ciothe bũrũri-inĩ kuona nĩ ihetwo wĩyathi nĩ gatiba ya bũrũri. The constitution of this country, the one that we promulgated in 2010, when he himself opposed that constitution, protects the church. So we said that we are going to protect the constitution of the Republic of Kenya. And by doing so, we will be protecting the right of Christians, as we also protect the rights of the Hindus and also of the Muslims, as all equal Kenyans. No na gukire uguo akinyiriirie ati ndarenyenyio ni uteti wa ang'etheri ake. Tuna furaha kuungana na Wakristo wa Kamba hapa siku ya leo. Mmetuombea vizuri, sisi tuko pamoja na hii tukishinda katika uchaguzi mwana kuja, Wakamba watakuwa ndani ya hiyo serikali. Tukianza ilikuwa inakaa kama kule Mlima Kenya sisi hatuwezi sikizwa. Tumeenda tu kwa upole na kunyenyekea na tukitegemea Mungu. Ile vikwazo zilikuwa zimewekwa, zimeenda. Mimi naamini Mungu wako nasi, anaendelea kufungua milango. Riri gutigarite thiku 10 tu mbere ya githurano kinene, mutongoria wa Azimio Raila Odinga oritie muingi ndukaiywo maiyo ni andu a muhuhu, indi umurike kiraniro kiria mari nakio ya gutigirira ati Odinga na Karua ni momba thirikari ya gatano ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Machakos, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto oretie arumiriri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magacerithie thayũ rĩrĩa ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte itigarĩte thikũ 10 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Magĩkaiyũkia ũhotani Ruto augĩte nĩ agacokeria guoko atongoria arĩa othe marũgamĩte nake makombe-inĩ ma ũteti, akiuga nĩ kĩonereria nĩ makahota gwĩtiria na kũgĩa na wĩhokeku wĩra-inĩ ũrĩa makehokerwo marutĩre mũingĩ magĩkaiyũkia ũhotani. Itigarĩtie thikũ 8 mĩhang'o ya kambĩini ĩkinye mũthia kũringana na watho wa ithurano bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wa gatano mĩaraho yambĩrĩirie kũhunjia mĩto yao Kapsabet, kaunti ya Nandi. Munini wa president akĩũria arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno mahĩmbĩrie thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Every supporter of Kenya Kwanza, wherever they are in the Republic of Kenya, not to accept to be provoked, to make sure that they are peaceful in whatever they are doing, in their meetings, in the process of going to vote, so that we can, together as a country, move our country to the next level. O Ruto augĩte mangĩkanaiũkia ũhotani ndakariganĩrwo gũcokia guoko kũrĩ atongoria arĩa marũgamĩte nake matekũinainio nĩ makũmbĩ moteti. Vile tulianza safari ya kuunganisha Kenya 2013, hawa viongozi kina Rigathi Gachagua, kina Kimani Ichung'wa, kina Kindiki, kina Ndindi Nyoro, wale wengine wote, kina Alice Wahome, kina Anne Waiguru na wale wengine wote wamesema ya kwamba siasa ya utapeli na ukora tunamaliza mwaka huu kwa kukataa siasa ya kudanganyana. Na mimi nawaenzi na washukuru, na kutoka hapa Nandi County nataka niwaambie shukurani sana, na Mungu atawajalia na sisi wote Mungu atatufikisha mahali tunaenda. Kuma Kapsabet mugithi wa batoni ya arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza marurumũrĩtie rũkũngũ rwa taũni na kĩharo kĩa Busia makĩũria aikari magathurana kũringana na kĩoneki na ciĩranĩro cia atongoria matekũrora aumĩte kĩama kĩrĩkũ. Sisi tumekuja hapa kuambia jamii ya Wanandi, huyu ni mtoto wenu. Mimi na Musalia na watu wa Ingo tumesema tutatembea pamoja mpaka tumalize hii safari. Marĩkĩirie taũni ya Bungoma, kaunti ya Bungoma. Juma makĩrĩgĩrĩrwo gũtwara kambĩini ciao kaunti ya Garissa, Kitui na Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Mũrirũkia wa bendera ya Azimio One Kenya Raila Odinga na mũtithia wake Martha Wangari wa Karũa maugĩte kũhũrana na ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari yao gĩa kũrũmĩrĩra ũtonga wa bũrũri ũyũ. Mĩhang'o-inĩ yao ya kũmatha kura kaunti-inĩ ya Machakos morĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno ũkamehokera ũtongoria kũhĩtũkĩra kura ciao hĩndĩ ya gĩthurano. Timu ya Azimio One Kenya igwĩte na mũrurumo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos makĩnyitwo ũgeni nĩ atongoria a ikamba-inĩ matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka. 2022 tumpigie Raila na Martha kura kama ambavyo hatujapiga tena. Nataka nione ni wangapi watampigia Raila tarehe 10. Nataka nione, weka mkono. Sisi huku Ukambani tuko set. Asante baba kuniweka team leader wa uchaguzi huko, na kura zote huko ni za Raila. Tuwe tayari tarehe 9 mwezi wa 8 mwezi huu ujao kupiga kura moja ile ya baba Raila Amolo Odinga. Tuitisha kura 2017, 2013 tumekupatia. Wewe enda ungoje kura zetu ziwe pamoja na usisahau Wakamba. Mũcemanio-inĩ ũyũ Odinga na mũtirithia wake Martha Karũa makĩhinyĩrĩria kĩĩranĩro kĩao gĩa kũhukia ungumania na kuga ũyũ nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũhotometie bũrũri ũyũ. Tutapambana na ufisadi vilivyo, kodi yenu isiwekwe kwa mifuko ya wachache wajigambe eti wao ni matajiri wakati wa Kenya wanalala njaa, wakati wa Kenya wanahangaika bila maji, bila chakula ya kutosha, wakati watoto wetu wanakosa karo ya shule. 1963 walikuwa nasema adui watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Tusipoua ufisadi hatuwezi kupigana na adui watatu hao. Maana yake ufisadi inatoa mali kwa mfuko ya umma na kwa mfuko ya watu binafsi. Kuma gũkũ Odinga na mbũtũ yake merekeirie kambĩini ciao mwena wa Mlolongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mavoko kũrĩa onakuo matabanĩtie mũcemanio wa mũingĩ. Kũringana na ithabu rĩa komishoni ya ithurano IEBC, kaunti yothe ya Machakos ĩrĩ na aikia a kura 687 na 565 na nĩcio Odinga na timu yake marehoka kũhatĩrĩria cingĩre gĩkabu-inĩ kĩa Azimio One Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na rĩu tũkwamba kũhũmũka oro hanini. Tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Andũ a nyũmba itũ, mũrĩmi ndaunagwo guoko. Mũrĩmi witũ nĩ akoretwo na thĩna mũnene mũno kuma rĩrĩa bataraitha yahaicire ĩgĩkinya ciringi hakuhĩ 7,000. Mũrĩmi agatuĩka wa gũtangĩka, akarĩma irio itarĩ na bataraitha, akaga kũgetha. Nĩkĩo thirikari na bataraitha, akaga kũgetha. Nĩkĩo thirikari ĩrĩa ĩroka ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua ya Kenya Kwanza na UDA nĩ ĩbangĩte gĩko kĩa mbere mweri wa 9 nĩ kũgũithia bataraitha kuma ciringi 6,800 nginya 2,500, nĩgetha tũcokerie mũrĩmi hinya wake, nĩgetha ũrĩmi wake ũgacĩre, tondũ mũrĩmi ena kĩndũ bũrũri wa Kenya nĩ mũtongu. Koguo nĩ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ maũndũ mao nĩ tũrorete na nĩ tũkũmacokeria gĩtĩo kĩao na hinya wao, ũrĩmi wao ũgacĩre. Imara Land Investments Limited, ahotani a ngerenwa ya Best Land Selling Company, rĩu nĩ matumũrĩte Barisi City Phase 5 gated community ĩrĩ Joska, 45 minutes drive kuma Nairobi CBD, 6 kilometers off Kagudo Road, na ĩ hakuhĩ Eastern Bypass ĩrĩa yumĩte Last Village ĩgereire Kĩrĩma Mbogo ĩkoimĩrĩra Garissa Road. Kwĩna maĩ na thitima na no wake na ũikare immediately. 50 by 100 ĩroimaga 470, no rĩu mena offer ya 435,000 ũkaigĩrĩra 100,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ nĩ magakorwo makĩheana titles cia Joska na Nyukie, Matu na Rumuruti. Macerere Kido House Ruiru, thimũ nĩ 0717 444 333. Niĩ njĩtagwo Joe Nyutu, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa seneta wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre mweri 9 mweri wa 8 mũikari wa Murang'a ũkanahe kura yaku niĩ Joe Nyutu, nĩgetha ngĩkage maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ seneta, na nĩmo oversight, representation na legislation. Atĩ thibitarĩ citũ itikanage ndawa kwanjia rĩu gũthiĩ na mbere. Mbica andũ aitũ ũrĩa andĩkagĩrwo na ũkahũrĩrwo thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari cia county ũtekũrĩha. Kũrithia handũ o hothe bũrũri-inĩ wa Kenya, ona kana ũrekage ũingĩre nyũmba ũkarĩha o kahora nginyagia ũkarĩkia. Nacio cia gũkomborithia tũtigagĩrĩra nĩcio na akombori, tũkagayana mbia iria ĩraingĩria twarĩkia kwĩrĩha, tũgagũtigĩra nyũmba yaku ĩkũrehagĩre mbeca. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Sharp Center thutha wa Muthaiga Golf Club wa Moi Road, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0740 181818 kana 0711 676767. Bomalink Concept. Dream it, own it. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩ launch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni oro na kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa 8. Atirĩrĩ, mwathiĩ kũ? Kotoĩ kũrĩa ma investor mothe morĩire nĩ Keno Marua Duo College kũrĩa Dagma marugũrĩtie mũgũnda mwerũ. He, niĩ ndiragĩtigwo. Tũtikore. Ona tũtinanina ndagĩka 10. Na tĩri nĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ ũmenye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaa ici nĩ 295,000. Na no ũrĩhe 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Hĩ, na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haiya. Gũkũ tũtirĩ itherũ. Ici nĩ taitũ tanyita. Nĩ taitũ. Ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaya mĩgũnda mwarĩkũ. Kumbe ĩtigĩtie o turanjiba. Reke ndĩhe thaa ici. Acha mahũrĩre thimũ. Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Pepsodent Herbal njerũ tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bacteria ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Niĩ Bishop Joseph Kamau Kimani nĩ ndamũhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta. Mwathura nĩ ngũmũrutĩra wĩra, nĩ ngũmatha thayũ Nginya kũthingata na nĩ ngũhatĩka thirikari nene kũrĩa Senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarũa gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge na Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Ford Asili. Andũ a Nyandarũa mũrĩ andũ a Ngai, ikarai thĩ mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarũa nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani na Ngai witũ amũrathime. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere. Mũrĩega aikari a Kiambu, harĩtwa nĩ Wainaina wa Njangu, ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County ta independent candidate. Rũri rwakwa nĩ helmet. Ihinda rĩrĩ reke tweherie ũsiasa na ungumania Kiambu, twĩkĩre ũtongoria na ũruti wa wĩra. Hapa kazi tu, rathimwoi. Thĩ nginya igũrũ na Wainaina wa Njangu. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Kĩrĩnyaga Engineer Ephraim Maina na nĩ nũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Nyeri County. Nĩ ngamina ungumania na nĩgetha mathibitarĩ maitũ makorwo na ndawa. PGH, thibitarĩ ta Karatina, Mũkũrwe-inĩ na iria ingĩ ciothe nginya dispensaries. General Hospital andũ marakoma erĩ erĩ, gũtirĩ nginya na indo cia kũruta wĩra wa gũthĩnja andũ. Thĩinĩ wa ndukũ igana nĩ ngaiga kĩgĩna kĩa bilioni 1 kĩrĩa gĩgateithĩrĩria atumia na andũ anini ta andũ a boda boda, mũndũ agĩe boda boda yake. Ephraim Maina nĩ tũkũrũgama nake gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana arenda. Nĩ ngarehe maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, tũkũrie indo thĩna ũthire. Kahũa, macani na mũno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia, nĩgetha o mũrĩmi atigagĩrio kĩndũ. Andũ a Nyĩrĩ, rekei nduĩke gavana wanyu, menyerere indo cianyu nĩgetha thĩna ũrĩa mwĩnaguo wa mũtũrĩre ũmũthire. Ephraim Maina, torture. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya, nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling, ũkeyonagĩra baida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda gakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie kũ import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 000 111. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria, mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ North. Ĩ nĩ atĩ Kamwangi nĩyo headquarter ya Gatũndũ North. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mabengi, gũkorwo na obici cia thirikari cia mĩgũnda, cia thitima, gũkorwo na igoti, gũkorwo na KRA na gũkorwo na Huduma Center. Mũthenya wa gĩthurano thurai ta MP wanyu, ndĩmũrehere motungata mau mothe ma thirikari. Nayo Kamwangi nĩ gwĩkĩrwo rami, bara icio ciothe itarĩ na rami, ĩtige gũtuĩka shopping center, ĩtuĩke taũni ta iria ingĩ. Kũu nĩkuo Kũrũria. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Why more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Mutumia ngatha angioneka ku nitukoretwo turi na atumia ngatha atongoria thiini wa bururi wa Kenya, no ihinda-inĩ rĩrĩ atumia nĩ tũririkanĩtwo na njĩra nene. Tũrĩ na ũmwe witũ metha-inĩ, Martha Wangari wa Karua, mutumia njamba, mutumia wĩ kũrũĩra ihoto cia andũ, mutumia wĩrutagĩra thĩinĩ wa ũtongoria wake. Njĩtagwo Sabina Wanjiru wa Chege, maitũ wa kaunti. Ndakwĩnyihĩria mweri 9 wenana ũgokĩra tene tũikĩrie kura Martha Wangari wa Karua na Raila Amolo Odinga. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Muriega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki, ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Murang'a kuma iharũrũka-inĩ cia Aberdares, ngurumo-inĩ cia njũĩ citũ, ituamba nũrũ cia macani, kahũa, iria na mangĩ mega, nĩ gwĩithĩrania rĩu na Waithĩra mũithĩrania, barothi wa ũrĩmi, mũteteri wa mũrĩmi na mũrũĩrĩri wa ihoto ciaku. Tũithĩranie cia ũrĩmi, biacara, akũrũ, athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ ona twana twitũ. Iratathi-inĩ arĩ harĩa mũhuro na gakuo gatune ta nyanya, rĩtwa rĩrĩ Evelyn Waithĩra Mũithĩrania, Woman Rep, Murang'a County. Ũrĩngĩ tũgakwamũkĩra maya nĩ mohoro ma Inooro TV. Rĩrĩ gĩthurano gĩatigia thikũ 10 tu, kambuni ya Tifa nĩrekereirie ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ mũrũrũkia wa bendera ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga arĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 46.7 harĩ igana. Rĩrĩ William Ruto wa Kenya Kwanza arĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 44.4 harĩ igana. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na Mount Kenya. Helen Maina nĩ aratarĩria. Kambuni ya Tifa nĩ ĩkĩte ũthuthuria ũkoniĩ wĩtĩkĩrĩku wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũpresident, wĩtĩkĩrĩku wa ngwatanĩro cia kĩũteti na ũrĩa akenya maiyũkĩtie tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua na ang'ethanĩri ao William Ruto na Rigathĩ Gachagua. Kĩhĩtahĩtano gĩa President Tifa yugĩte Raila Odinga wa Azimio arĩ mbere ya William Ruto wa Kenya Kwanza na pointi matirĩ maratua itua rĩa ũrĩa ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana. Gatagatĩ ka akenya arĩa manyitire itemi ũthuthuria-inĩ ũyũ, aingĩ a arĩa maranyita Azimio mbaru nĩ arũme na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana. Arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ maigananĩirie arũme na atumia. Ũthuthuria ũyũ watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 21 nginya tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja. Akĩrekereria ũthuthuria ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa Tifa nĩwe Tom Wolf augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa David Mwaure na George Wajackoyah gũtũma raũndi ya mbere yage mũhotani wa gĩturwa kĩa ũpresident. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Mutirithia wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atwarĩte kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matũra ma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa erĩte aikari atĩ mangĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩnene makagacĩrithia honge cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Rigathĩ atabanĩtie mĩcemanio ya mũingĩ icigo-inĩ cia Kuresoi na Sumukia aumagarĩtio nĩ Speaker Justin Muturi na Senator wa Nakuru Susan Kihika. Hakuna kura tunapiga kando ya serikali ya Kenya Kwanza. Si hapo ni ukweli? Tumechua huku ndani mabarabara ni mzuri. Masomo turudishe vile ilikuwa wakati ya Mwai Kibaki. Masomo bila malipo. Na hiyo tutarudisha ikifika Januari. Tena tupunguze bei ya fertilizer na vyakula. On top mambo ya NHIF. Wale walikuwa wanalipa 500 wapunguzie walipe 300. Wale maasala ambaye hata wakipigwa na kiboko hawezi pata chochote walipewa na serikali. Kama tarehe 9 hamtatokea asubuhi kabisa, masaa 10 hata ungeongeza mbele kidogo. Tuyurie ni mundu uriku turacagura tondu he mundu wetagwo John Carson waturaga ambassador gukuigira choices have consequences. Kana bia umehasa miaka ngapi Nairobi? Mingi sana. Kelea ile kitu hautaki hapa. Nipe energy, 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 energy. What? See? Dance all hour, you know. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Niko na muungano mwingine hapo anaitwa Badilisha. Andũ a Nyandarua niĩ ndagĩtarĩ Keri Badilisha nĩ ngwĩka value ya waru na iria nĩgetha mũrĩmi ekĩre kĩndũ mũhuko. Barabara citũ nĩ tũgũcithondeka ciothe igereke tũkahota kumĩria irio citũ gũtwara thoko. Maĩ nĩ tũgwĩkĩrĩra andũ mĩciĩ yao ma kũrĩma ona ma kũnyua. Nĩ ngwaka thibitarĩ cia level 4 sub county ciothe nĩgetha tũthondeke ũrigitani. Nĩ ngũthondeka Badilisha Biashara Fund na Kilimo Fund nĩgetha tũkũrie economy ya Nyandarua. Na nĩkĩo ndamũhoya mweri 9 mweri wa 8 mũkaumĩra muhe kura cianyu cia ũgavana nĩgetha hote kũmũrutĩra. Kuma ituri ciothe cia Nyandarua nĩ twĩtĩkanĩirie atĩ tũrathura Ndagĩtarĩ Moses Kĩarie Badilisha. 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 Tũrathura Badilisha. Atirere mwathii ku kotoi kuria ma investor mothe moreire ni keno marua duo college kuria ndagma maruguritie mugunda mweru he nie ndiragetigwo tutikore ona tutinanina ndagika 10 na tiri ni uria mutune guku nikuo ngumura gwitagwo Makutano Prime Garden na guku menye broti ni 50 by 100 na tiga uguo bei ni macucangite to thaa ici ni 295 na no urihe 50,000 icio ingi urihe kahora kahora. He na niki giki muthee unyitite ndutige tarehe ndimuonie. Haya guku tutire itheru ici nĩ taitũ tanyita nĩ taitũ ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaa mĩgũnda mwarĩkũ kumbe ĩtigĩtie o turanjiba reke ndĩhe thaa ici acha mahũrĩre thimũ ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. Andũ aitũ a Kĩbĩbĩri mũrĩega, ũyũ nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa ũrĩa ũrũgamĩte MP na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩragwĩtĩra mũgithi mũnene mũno mũthenya wa kiumia mweri 31 mũkeyumĩria na njĩra nene nĩgetha twaranĩrie ngĩmwendagĩria manifesto yakwa. Mũgithi ũyũ ũkambĩrĩria Matopeni, Mawingu, Tigoni, Machinery, Mĩharatĩ, Rironi, Wanjohi na Geta. Nĩ ũkeyumĩria tũcemanie oho ũgĩcanjamũragwo nĩ Mũigai wa Njoroge, Sami Mũhea na niĩ. Ũgakorwo ũrĩ mweke mũnene mũgoka mũgithi wa Mũhea amwerethere ũrĩa ekũmwĩkĩra ciringi mũhuko mwamũhe kura. Raundi hii Kipipiri ni mama. Ũcio nowe tũrenda. Nĩ ũrenda kwamũkĩra title deed thutha wa thikũ 45? Nestrock Developers mena broti mũigana wa an eighth acre kondo prime kũrĩa Kilimambogo Phase 5. Ciĩ kũndũ kwega gũthiu na mbere, kwĩna cukuru, mathibitarĩ, maĩ na thitima, na nĩ ndagĩka 30 kuma Thika Town wĩna ngari. Thogora nĩ 315,000 wagũra cash, kana 330,000 wagũra na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Site visit nĩ o mũthenya tiga mũthenya wa kiumia. Kwa ũhoro makĩria tũma SMS kiugo plot kũrĩ 23959 kana ũmahũrĩre thimũ namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Mũikari wa Gatũndũ North, njĩtagwo Elijah Njore Njoroge Kũrũria, mũyuthi wa mĩaka 35, njiarĩirwo na ngarererwo Gakoe, Gĩthobokoni Ward, Gatũndũ North. Nĩ niĩ ngoretwo ndĩ MCA mũthure Ruiru Town, mũtongoria wa MCA Kiambu County, ona Chief Whip wa kaunti ya Kiambu. Na nĩndakũhoya kura yaku ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha tũkũrie na tũgemie Gatũndũ North ĩtuĩke ta kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na rĩtwa rĩakwa o rĩngĩ nĩ Elijah Njore Njoroge Kũrũria, na rũrĩ rwakwa nĩ kĩbĩrĩrĩki helicopter. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her creams. Njĩtagwo Susan Kĩhĩka. Gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngĩrutĩra wĩra aikari a Naikuru, mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩ nyonete gĩkeno kĩa aikari a Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biacara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Ngamwihoya munyite mbaru tondu na maundu megie urimi, ward fund, maundu megie ugima wa mwiri, munyite mbaru na tigiti wa UDA. Yũka na broti ya 50 by 100 na thogora wa ciringi 230,000 wagũra cash wĩgwatĩre discount ya 20,000 Kenya shillings. Nĩ project ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa ĩ Masinga ndagĩka 15 tu kuma Matuu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment nĩ ciringi 250,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 50,000, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Oho wĩgwatĩre broti thĩinĩ wa Malindi Precious Gardens, broti cia 50 by 100 ũrĩa ũngĩrĩma Thogora nĩ ciringi 120,000, ũkabook na ciringi 35,000. Hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 00 44 55 kana ũcere wabici Ruiru Town, BD House, ghorofa ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Njĩtagwo Kĩrĩnyaga Engineer Ephraim Maina, na nĩ nũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Nyeri County. Nĩ ngamina ungumania na nĩgetha mathibitarĩ maitũ makorwo na ndawa. PGH, thibitarĩ ta Karatina, Mũkũrwe-inĩ na iria ingĩ ciothe nginya dispensaries. General Hospital andũ marakoma erĩ erĩ, gũtirĩ nginya na indo cia kũruta wĩra wa gũthĩnja andũ. Thĩinĩ wa ndukũ 100 nĩ ngaiga kĩgĩna kĩa birioni 1 kĩrĩa gĩgateithĩrĩria atumia na andũ anini ta andũ a boda boda, o mũndũ agĩe boda boda yake. Ephraim Maina nĩ tũkũrũgama nake gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana arenda. Nĩ ngarehe maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, tũkũrie indo, thĩna ũthire. Kahũa, macani na mũno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia, nĩgetha o mũrĩmi atigagĩrio kĩndũ. Andũ a Nyĩrĩ, rekei nduĩke gavana wanyu, menyerere indo cianyu nĩgetha thĩna ũrĩa mwĩnaguo wa mũtũrĩre ũmũthire. Ephraim Maina torture. Kamoche ndwĩhĩkahĩke na nĩ niĩ ndĩna magaci ma kũhingũra igongona. Wonderful. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ mwerũ gũkũ Joska. Oh yes, maũndũ gũkũ Top Care mathiĩte na mbere na kwagĩra tondũ mũgũnda ũyũ tũgũthondekeire wega. Neighbor nĩ waya makinyire tene. Maĩ gũkũ rĩ nĩ bo thitima rĩ ĩno, naguo thogora gũkũ gwa Top Care rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 595,000 only. Waruta 100,000 tu ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Obici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Andũ a nyũmba itũ, mũrĩmi ndaunagwo guoko. Mũrĩmi witũ nĩ akoretwo na thĩna mũnene mũno kuma rĩrĩa bataraitha yahaicire ĩgĩkinyia ciringi hakuhĩ 7,000. Mũrĩmi agatuĩka wa gũtangĩka, akarĩma irio itarĩ na bataraitha, akaga kũgetha. Nĩkĩo thirikari ĩrĩa ĩroka ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua ya Kenya Kwanza na UDA nĩ ĩbangĩte gĩko kĩa mbere mweri wa 9 nĩ kũgũithia bataraitha kuma ciringi 6,800 nginya 2,500, nĩgetha tũcokerie mũrĩmi hinya wake, nĩgetha ũrĩmi wake ũgacĩre, tondũ mũrĩmi ena kĩndũ bũrũri wa Kenya nĩ mũtongu. Koguo nĩ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ maũndũ mao nĩ tũrorete na nĩ tũkũmacokeria gĩtĩo kĩao na hinya wao, ũrĩmi wao ũgacĩre. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ndiũĩ kana nĩ gũkũmenyithĩtie, no nĩ ndĩramenya nĩ gũkũmenyithĩtie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ndereti. No kĩririkane tũtigĩtie thikũ nini mũno nĩgetha tũingĩre ithurano-inĩ, koguo no wega rĩrĩa twĩna ndereti ciĩgiĩ ũteti. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni na ndĩrenda egwete nĩgetha ũmũmenye o kuma kanua-inĩ gake. Karibu sana. Thank you akoraya. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kĩrĩnyaga Ephraim Mwangi Maina, kuma Nyĩrĩ, na ndĩarũgama gĩtĩ kĩa gavana. Na wa mbere no nyende kũgeithia andũ aitũ a kũrĩa Rware, kuma kũrĩa Kĩeni, Mathĩra, Tetũ, Nyĩrĩ taũni, Mũkũrwe-inĩ, Nothaya, ndĩmere twĩhoke Mwathani. Ona andũ arĩa maranjigua na rũthiomi rũrũ andũ aitũ, ona kũringana na ũrĩa maũndũ mahana, rekei twĩhoke Mwathani na nĩtũgakinya kũrĩa tũthiaga. Thank you. Mahinda maingĩ rĩrĩa niĩ ndanakorwo ngũĩ ndirĩ ndaigua rĩtwa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ rĩkoretwo rĩho na rĩ kĩbandĩ-inĩ gĩaku hihi? Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa ma wa kũraya. Ndĩraigua rĩtwa Kĩrĩnyaga, no niĩ nĩ ũndũ wa kambuni ĩrĩa ndakĩambĩrĩirie na ĩkĩruta wĩra mũingĩ mũno gũkũ nginya Uganda, nginya Sudani, ona Tanzania, wĩra wa maĩ na wa barabara ĩtagwo Kĩrĩnyaga Construction. Rĩu andũ makĩambĩrĩria kũnjĩta Kĩrĩnyaga, na watho ũrĩa ũrĩ ho kahinda-inĩ gaka ugaga Atĩ ũngĩenda gũtũmĩra rĩtwa rĩkorwo rĩrĩ ballot-inĩ, no mũhaka rĩkorwo rĩ kĩbandĩ-inĩ. Ũguo ũrenda kuga mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩgũcagũra nĩ agakora rĩtwa Kĩrĩnyaga mbica na rĩtwa Kĩrĩnyaga? Ĩĩ. Koguo magakorwo me Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga, then Ephraim. Ephraim Mwangi Maina. O Mwangi Maina. Yeah. Nĩ ngatho. No nyende andũ a Nyĩrĩ kana o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, hũthĩra namba itũ ya SMS 22488, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Rĩu thengio mũno nĩ gũcera, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa Senate na nowe senator wa Nyĩrĩ nginya ihinda rĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũkoretwo ũgĩka thĩinĩ wa Senate, maũndũ marĩa ũrona atĩ no wende kũmatwara na mbere ũgĩkinyia kwenda gũtuĩka governor? Reke nyambe njuge wa kũraya, thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo na counties, ona mariboti marĩa mothe twanakorwo namo thĩinĩ wa Senate, nĩ ũhoro wa ũici kana ungumania wa indo cia mũingĩ. Na no nyende kwĩra andũ aitũ, harĩ mbeca iria ithiaga kaunti-inĩ, no gũkorwo no nĩ 20% ihũthĩkaga, ikinyagĩra mwananchi. Ici ingĩ ciothe ũici outright, wanangi na na njĩra ya kũhũthĩra mbia itarĩ na gĩtũmi. Ta rĩu ũkiuga no ta 20% ikinyaga, tuge kwauma ciringi 100. Nĩ ciringi 20. Ciringi 20. Mbeca ici hihi nawe wĩra waku wĩ ta senator nĩ wĩra wa oversight rĩ, nĩ mũkinyagĩra kana we nĩ wanageria gũkinyĩra ta mbeca harĩa ciũrĩte? Twanageria mũno, ona niĩ ndanageria mũno, ndanoka haha nganegena, no no nyende kwĩra andũ a Kenya, gatiba ĩrĩa twoire gatiba ya kũndũ ta America, no America nakuo mũndũ agĩgakinya ũtongoria-inĩ akoragwo arĩ mũndũ ũceketwo mũno, na ona kũngĩtuĩka nĩ arekũĩrwo kaũndũ ekĩte, ũcio nĩ kĩrĩa kĩiganu, nĩ atĩ no atigithio wĩra. Koguo rĩ, rĩu rĩrĩa twoire gatiba ĩyo rĩ, no nakuo gũkũ rĩ, andũ aingĩ arĩa mathuragwo, na no nyende kuga matirĩ na kĩrĩa ũikarĩrĩki wa kwĩhokeka. Rĩu nĩ wamenya, koguo gatiba ĩno nĩ ĩkũnindi kũrorwo, na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na opposition ĩngĩ kana gĩtĩ kĩngĩ thĩinĩ wa kaunti-inĩ, kĩrĩa kĩa mũndũ wandĩkĩtwo nĩ gĩthirikari arorage mũhũthĩre wa indo cia mũingĩ. Hihi nĩ tũkoretwo tũkĩona ihinda rĩkoretwo rĩho, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, the cost of living ĩ igũrũ mũno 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 makĩria. Andũ makauga hihi nĩ thirikari kana hihi tũgakiuga nĩ mabũrũri ma nanja tondũ kwĩna mbara. Hihi kĩrĩa tũngĩkorwo thĩna witũ ũngĩkorwo wĩha nĩ harĩa tũkinyĩtie atĩ kũrĩ handũ tũrakinyĩte nginya mũtu ũgakinyio 220, thĩna ũngĩkorwo wĩha? No nyende kuga gũkĩrĩ maũndũ mangĩ marario na kũu nja, no niĩ harĩ mwene no nyende kuga nĩ twagĩrĩire bũrũri ũyũ twĩkĩre ngirigaca kana ũrĩmi namba ĩmwe harĩ maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkũria irio citũ cia gũtũigana ona tũkendia mabũrũri ma nja, na ũguo nĩguo Kenya yarĩ kuma hĩndĩ ya mũthũngũ na hĩndĩ ya Jomo. Ndirikanaga Jomo nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩire mũtu wetagwo gathĩka, na akiuga andũ matikarĩa gathĩka rĩngĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarehirwo nyamũ ĩtagwo GMR hĩndĩ ya Jomo, nĩgetha andũ mahote gũkũria mbembe na ngano na njĩra ya raithi. Na GMR nĩ kuga mũndũ akĩhanda nĩ oĩ kĩrĩa akagũrĩrwo nakĩo. Yarehirwo nĩ hĩndĩ ĩyo ya gathĩka, ngwĩciria kwarĩ kĩndũ 1970. Koguo nĩ njĩtĩkĩtie ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũteithĩrĩirie. No ningĩ kũrakĩrwo economy ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa thĩ ti njega. No niĩ no nyende kuga hĩndĩ ya Kibaki nĩ ndarehire watho parliament wĩtagwo Price Control Act, na mũthuri ũgwĩtwo Kibaki agĩka wega agĩcaina. Koguo nĩ watho ũrĩho, na hĩndĩ ĩyo ndaũrehire rĩ, hĩndĩ ĩyo mũtu rĩ wakinyĩte kĩndũ 90. Koguo watho ũyũ nĩ watuĩkire, the bill nĩ yatuĩkire watho. Watho ũcio nĩkĩ tuonete ũtekũhũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ? Rĩu rĩ, hau rĩu kĩũria kĩu no gĩcokirio nĩ thirikari. No mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki nĩ acainire, na hĩndĩ ĩyo ndarehaga watho ũcio rĩ, mũtu ũkiuma 90 ũgĩikũrũka ũgĩtuĩka ciringi 40. Watho ũcio rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki acainire. Koguo ona rĩu ngwĩciria na ikinya rĩrĩ rĩoetwo nĩ thirikari hihi nĩ rĩega rĩa kuga nĩ mararia na andũ aya mathĩaga mũtu na indo iria ingĩ, mone ũrĩa maica mangĩnyihĩrĩra mũndũ. No no nyende kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ta ũyũ witũ niĩ ndiĩ ndetĩkia nĩ wagĩrĩire gũtigĩrwo andũ atĩ andũ nĩo marĩikaraga thĩ magatua ũrĩa makwendia mũtu, makwendia cukari, makwendia maguta. Gĩtũmi nĩ ũndũ ona Amerika kũrĩ consumer organizations iria ipucaga igapuci nginya Senate ya America kũngĩtuĩka indo nĩ irongerereka. No gũkũ rĩu tũtirĩ na system icio cia kũ balance. Koguo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo watho ũrarora ũrĩa indo ciendagio, na no ngwĩre watho ũcio ndwakĩrĩ watho, andũ aingĩ no mationaga ũrĩ mwega mũno, tondũ World Bank na IMF, Bretton Woods maugaga atĩ kwagĩrĩire gũkorwo na market, free market. No free market harĩ market nini rĩ, na rĩngĩ ũkore mũtu ta gũkũ Kenya ũthĩhagwo kĩndũ 90%, mũtu ũrĩa tũrĩaga wa mbembe ũthĩagwo nĩ kambuni ithatũ, na kambuni icio ũngĩcichunguza rĩ, ciothe nĩ ikuhanĩrĩirie. Ciĩna rũrĩra rũmwe. Ciĩna rũrĩra rũmwe. Koguo nĩ gũkwendwo watho ũngĩgeria gũcenjia, na nĩguo njĩtĩkĩtie nĩkĩo ndarehire watho ũcio. Na no njũrie thirikari ona rĩu ĩrore yone nĩ ngũcokeria thirikari ngatho, nĩ ngũcokeria president ngatho, tondũ nĩ araugire mũtu ũgwe thĩa igana. No nyende kũria arore indo iria ingĩ ikuongererwo. Nĩ wĩrĩga kũgũra mũtu we mwenyewe kana kũigua handũ mũtu rendio? Well, nĩ ngũraga we mũndũ ũgwĩtwo akũraga. Ndorio ũguo. Onakorwo ndithiaga, onakorwo ndioyaga magũrũ ngathiĩ nduka-inĩ rĩ, no njuge nĩ ngũraga ĩ, tondũ nĩ ngĩkoragwo ngĩmenya irĩhi rĩa ũrĩa ũrarĩhwo rĩ, nĩ ngũraga. Ndorio ũguo tondũ nĩ njũĩ tũkĩaria nawe ũkũnjĩrĩte wĩ mwena wa Nyĩrĩ, na no wega kũmenya kana hihi andũ a Nyĩrĩ nĩ makinyĩirwo nĩ mũtu ũcio, na kana hihi o maroya ũndũ ũyũ wa mathogora ma mũtũrĩre gũkorwo me igũrũ rĩ, kana mũikarĩre ũgakorwo wĩ igũrũ rĩ, nĩ ũndũ hihi ũratũma andũ makona thirikari hihi ta ĩgĩkorwo ĩmatiganĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Andũ no njuge andũ ti akenu, tondũ mũndũ mũhũtu ndũĩ ndangĩgĩkena. Na mũtu rĩrĩa ũrarĩ 200 kana rĩrĩa ũrĩ 200 rĩ, andũ aingĩ matingĩhota kũgũra mũtu. Koguo rĩ, no njuge hau andũ ti akenu. No no ngiuge atĩ niĩ kũringana na ũrĩa thiĩte nĩ ndĩraririe gũcokeria thirikari ngatho, no ndĩrerwo nĩ andũ mũtu ũcio ndũratũkinyĩra. Koguo marandũma maranjĩra njũrie thirikari, na nĩ ngũria thirikari atĩ mũtu ũcio nĩ ũgerie ũtwarwo na ihenya ũkinyĩre mwananchi kũrĩa kĩanda, tondũ njĩrĩtwo ũguo mĩcemanio ĩtatũ atĩ mũtu ũcio ndũreka atĩa, ndũrakinya. Rĩu tũtigĩtie thikũ nini mũno, na nĩ thikũ 10, nĩ thikũ ingĩtarĩka na moko, na thikũ ici 10 nĩrĩo tũraingĩra thĩinĩ wa gĩthurano, na gĩthurano gĩkĩ hihi nĩ kĩroneka ta gĩgũkorwo gĩ kĩa mbarathi igĩrĩ. We wĩna wĩtĩkio no ĩkorwo nĩ kĩa mbarathi igĩrĩ, kana nĩ woni waku wa gĩthurano gĩkĩ, kana na meharĩrĩria marĩa andũ kana ũrĩa ground ĩrauga, woni waku hana atĩa? Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ harĩ gĩtĩ gĩa president nĩ mbarathi igĩrĩ, gũkĩrĩ ona angĩ marĩ oho, no gĩcindano ũrĩa andũ macindanaga magĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ũkona arĩa nĩo me mbere nĩ andũ erĩ me haha. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president na harĩ mũthuri ti Baba kana Raila Odinga. Nĩguo. Koguo nĩ mbarathi igĩrĩ. We ũrarũgama na mwahũ ũrĩkũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ? Tondũ nĩ andũ makĩmenye. Ĩĩ, niĩ ndĩrarũgama ndĩ thĩinĩ wa tigiti ya Jubilee, na nĩkĩo ndĩ mwena wa mũthuri ũgwĩtwo Raila, tondũ ndũĩ rĩu ũngĩkorwo ũrĩ wa kanitha Ya mwena wa gatoreki rĩ, no mũhaka acknowledge Pope nĩwe mũnene wanyu. Ĩĩ. Rĩu tũgĩkinya thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, na twanakorwo na ithurano ingĩ, rĩngĩ ũkona kwĩna wagagu ũguo kana kwĩna maũndũ ta macio ũguo, hihi we ũngĩenda kwĩra andũ atĩa, kana nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara ta andũ kĩũmbe, na twagĩrĩirwo nĩ gũikarania atĩa hĩndĩ ĩno tũrathiĩ ithurano-inĩ? Niĩ no nyende kũũria andũ aitũ a nyũmba ya Mũmbi, ndingĩmũhoya, rekei tũcire o kahinda gaka gatigaru, tũtue cira wa nyũmba itũ. Ũguo nĩguo ndingĩenda kuga mbere, na ngiuga tũtue cira wa nyũmba itũ, wa mbere tũgĩe ũrũmwe, tondũ harĩ ũthaki wa ũteti gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ mwĩ ndũgũ nake kana nĩ akwendete. Mũndũ athikagĩrĩrio, kana ona kĩrĩa mũndũ anengagĩrwo nĩ kwarorwo mũrĩ andũ aigana. Koguo no nyende kũria andũ aitũ tũcire tũkorwo tũrĩ mwena ũmwe, na niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mwena wa Jubilee, no nyende kũria andũ aitũ tũkorwo twĩ mwena wa Jubilee, tondũ ona harĩ ciama iria irĩ kuo, kĩu nokĩo kĩama kĩrĩa rĩu gĩtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba itũ. No harĩ gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ, nĩ ngũhoya andũ nĩ tũige thayũ, tondũ thayũ wĩ bata, na andũ aitũ matikae gũkinya kũmenana kana kũgĩa ngũĩ ĩgũte mĩciĩ nĩ ũndũ wa ũteti ũyũ ũrĩ kuo. Ngwenda gũgũcokia o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na hihi na nĩ ndonire nĩ warugũrĩrie kĩoneki gĩaku kĩa Nyĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria atĩ we ũngĩ andũ a Nyĩrĩ mangĩgakwĩhoka mũthenya wa gĩthurano na makwĩhokere gaturwa kau, atĩ he maũndũ ũgacenjia mana na mana mana thĩinĩ wa thikũ ciaku ta 100 rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ andũ a Nyĩrĩ makona ũgarũrũku? Wanakora, thengio nĩ kĩũria kĩu. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩigua ruo mũno, ona rĩrĩa ndĩarĩ Senate ngoretwo ngĩnegena nĩ ũhoro wa ũrĩa gũtarĩ na ũrigitani thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ twarĩ mbere mũno ũhoro wa wa ũrigitani wa andũ. Nyeri Provincial General Hospital, PGH, nĩyo yarĩ thibitarĩ ĩmwe ngwĩciria yarĩ njega ona thĩinĩ wa East Africa, yarĩ ĩmwe ya mbere. No ũmũthĩ ũyũ rĩu ĩhana nyũmba ya meciria. Mũndũ angĩadimĩtwo kuo, ĩkoragwo ĩrĩ nyũmba ya meciria etereire gũthiĩ kwa mwathani. Ĩ handũ hihi ũngĩkiuga mahĩtia maku, tondũ gũtirĩ ũrigitani ũkoretwo kuo. Na niĩ nganegena mũno na ngatũra negenaga mĩaka ĩno 5 ndĩ Senate, na rĩmwe ndaririe mũndũ agĩũka anyitĩte katoni akiuga atĩ kwĩna ndawa, no ũru nĩ atĩ andũ mationire ndawa. Gwacokia gũgĩtuĩka ndawa icio irokĩte rĩ, atĩ itirapakĩtwo wega. Rĩu Nyĩrĩ no ngwĩre, na nĩ njĩrĩte nginya hunjia, nuthu ya andũ arĩa tũrathika andũ nĩ ũndũ wa gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ thibitarĩ ĩrĩ na nginya equipment cia kũrora andũ, gũtirĩ thibitarĩ ĩrĩ ona ndawa. Rĩu andũ marathira o ũguo, na nĩ njĩrĩte ahunjia mathiĩ gũthika mũndũ rĩ, matikaugage atĩ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai weka atĩa woete wacokera. Ngĩameria nĩ maugage atĩrĩrĩ ahunjia, na njĩrĩte fathers, ngera ministers, church ministers, nĩ moragia atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ararĩirwo nĩkĩ? Makerwo hĩ mũthuri ũyũ ahaire ĩ, tũkĩmũtwara kũrĩa Nyĩrĩ PGH, Provincial General Hospital ĩ. No tũkĩandĩkĩrwo ici nĩcio ndawa iria arenda, tũkĩandĩkĩrwo akahũrwo mbica ici, agathimwo gĩkĩ. Rĩu rĩ, ngamera atĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũraiguire ũguo rĩ, mũgakiugaga mũthuri ũyũ rĩ, tũramwendete na Ngai nĩ aramwendete, no nĩ ũndũ wa aici arĩa me gũkũ Nyĩrĩ maiyaga mbia cia ndawa rĩ na cia gũthondekithia macini, nĩkĩo mũthuri athiĩ. Koguo thutha wa thikũ 100 we ũngĩcagũrwo ta gavana, mathibitarĩ mothe nĩ magakorwo na ndawa Nyĩrĩ? Ndĩrenda gũkwĩra ũũ wakũraya, na nĩ ngwenda andũ a Nyĩrĩ manjigue, mbeca iria igoka Nyĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngenda ciĩke tiga kwamba gũcokia thibitarĩ na njĩra atĩ mũndũ no athiĩ thibitarĩ na athondekwo. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, Makueni rĩ, andũ marathiaga thibitarĩ ũrĩa thibitarĩ ciarĩ Nyĩrĩ, magathimwo na makaheo ndawa na makainũka. Kũndũ gũtarĩ thibitarĩ, nĩ hĩndĩ Professor Kibwana araakire thibitarĩ ya 135 million shillings na arathire gũthĩnjĩrwo thibitarĩ ĩyo e governor, kuonania atĩ we nĩ ahotete kũiga thibitarĩ na level nginya we mwene areka atĩa, aretĩkia. Rĩu koguo ngwenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ atĩrĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngamba gwĩka harĩ ndukũ igana nĩ kwamba gũcokia thibitarĩ PGH Karatina Mũkũrwe-inĩ kũrĩa ta dispensary ta Kabaru na dispensary iria ingĩ ciothe irĩ kũu handũ irĩ, nyambe nyone ndawa nĩ ciacoka na tũikare thĩ na andũ a thibitarĩ na tũiguanĩre program ĩyo. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Nĩ ũhoro wa andũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na mawĩra, ũhoro wa employment. No ngwĩre hau wanduta ciugo kanua. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathĩnia tondũ ona ndathiĩ mĩcemanio-inĩ ndera anake na airĩtu maikie moko igũrũ nĩ kĩndũ 80% ya andũ arĩa ndĩrarĩria, na no mũhaka andũ acio tũmarore tondũ nĩo rũciũ rwa rũrĩrĩ na no rũciũ rwa kaunti ya Nyĩrĩ. Na nĩ njugĩte nĩ nga create a fund ya 1 billion shilling ĩrĩa ĩgakoragwo andũ anini airĩtu na anake me form societies iria niĩ ngabomu o handũ o handũ o handũ, tucoke tũgĩe a major society ya Nyĩrĩ cia gũkombagĩra andũ aya mũndũ wĩna rĩciria rĩega mbeca cia raithi, ti ici ciretwo freezer, nĩ tondũ hau nĩho ndĩraigua harehete thĩna. Secondly, na atumia arĩa mararuta wĩra thoko-inĩ, handũ ha gũthiaga atĩ nĩ ngumbacho kana nĩ no kũu freezer, makona mbia itarĩ cia goro, interest itarĩ goro, tondũ mbeca icio nĩ ciao, rĩngĩ marĩhaga 1% na marĩhe na mĩaka 3 ĩna. Na nĩ njĩrĩte anake a kibikibi, tondũ ndĩrenda gũkwĩra nĩ njiguĩte ruo rũingĩ mũno. Mwanake wa kibikibi aingĩ 90% matwarithagia kibikibi ciene. Mũndũ wĩna mbia akagũra kibikibi akamũnengera, na mũthenya o mũthenya yuraga ĩkĩaga no mũhaka atwarĩre mwene kibikibi ĩyo ciringi 300, na nĩ agũrire betũrũ, nĩ agĩthondekithirie kibikibi. Rĩu rĩ, anake acio na marora tondũ nĩ ngĩkoretwo nao mĩcemanio-inĩ rĩ, o andoria andũ atĩrĩrĩ, kweri anake aya mũtirona nĩ andũ mena thĩna, no ũkona biũ andũ nĩ marona. Rĩu nĩ njugĩte atĩ nĩ ngambĩrĩria harĩ bandi ĩyo kũhe anake 300 million iria ikachua atĩ o mwanake nĩ agĩa kibikibi yake nĩgetha ambĩrĩrie rĩu gũcĩvu akĩrĩhaga kibikibi ĩyo na njĩra ya raici through society. Na nĩ ngwenda kũmera mũthenya ũyũ wa kiumia nĩ ngakorwo Nyĩrĩ ngĩ distribute ngĩhe anake every sub county kibikibi o ĩmwe ĩrĩa ngwenda maregister na society yao nĩgetha mambĩrĩrie kwambĩrĩria gũthũkũma. Kibikibi ĩno waheana ĩgakorwo ĩhetwo gĩkundi kana nĩ ya gĩkundi? Tondũ mena society, akorwo nĩ Karatina Mathĩra mena gĩkundi, akorwo nĩ Nyĩrĩ mena gĩkundi. Ndona tũngĩrora thĩinĩ wa manifesto yaku ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa ũtarĩirie magwakinyĩria andũ a Nyĩrĩ, na ndiũĩ kana manifesto ĩno yaku ũmĩbangĩte wĩta gavana na ndĩna mũnini wakwa tũkarutithania wĩra atĩa, tondũ kaingĩ nĩ tuonaga gavana na mũnini wake kaingĩ magakorwo matiraiguithania. Hihi we rĩ, ũngĩcagũrwo no ũtuĩke gavana rĩ, nĩ ũbangĩte kana wĩna mĩtaratara mĩega ĩrĩa ũkarutithania na mũnini waku wĩra? Rĩu rĩ, bwana ũgwĩtwo wa kũraya rĩ, niĩ ndĩna kĩoneki na nĩ niĩ ndĩrathurwo gavana. Rĩu nake deputy oke aingĩre kĩoneki-inĩ kĩu tũtwarane hamwe, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩraheo mũrigo ũcio wothe nĩ andũ a Nyĩrĩ. No wega kũririkania andũ a Nyĩrĩ hihi mũnini waku wa gavana nũ? Ĩĩ, nĩ thank you. Deputy wakwa ndĩrathurire mũtumia mwarimũ Ũgwĩtwo Elizabeth wa Mũyũ wa harĩa na Rumoro, tondũ nyambe ngwĩre wa kũraya, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atumia rĩ, nĩ ehokeku kaingĩ. Na wa kerĩ, atumia nĩ kũrĩ maũndũ monaga ithuĩ tũtangĩona. Koguo rĩrĩa tũrarĩrĩria mathĩna ma akorwo nĩ atumia na airĩtu, rĩu hau nĩho ngĩona deputy mũtumia nĩwe wagĩrĩire. Na tũrĩ ona kĩoneki kĩa maũndũ maya nĩmo rĩu tũgũkorwo tũgĩtwarithia mĩtaratara. Aciari aitũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na kũndũ kũingĩ mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, nĩ andũ makoragwo makĩ-depend kana kĩrĩa tũkoragwo tũrorete igũrũ mũno nĩ ũrĩmi. Ndiũĩ wĩna mũtaratara ũrĩkũ wa gũthondeka ũrĩmi wĩgiĩ ta rĩu kahũa o hamwe na macani, mwena kana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ? Wa mbere, bwana kũraya, no ngwĩre niĩ ona rĩrĩa ndĩrarĩ Senate gũtirĩ mũndũ ũrarutire wĩra mũnene kũngĩra gũcirĩra arĩmi a macani na arĩmi a kahũa na nginya ũhoro wa iria. No nyende gũkwĩra, nyambĩrĩirie gũkwĩra ngirigacha nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩkĩo niĩ nĩngakorwo na program na nĩnjikarĩte thĩ na arĩmi a kahũa na kĩ, tũgaikara thĩ tuone ũrĩa tũgũtwarana. Na niĩ tondũ ndĩ mũndũ ũcerangĩte rĩ, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũkahota kũgĩa mũbango ũrĩa ũgacokia kahũa harĩa karĩ, na kĩndũ ta macani o ũguo mbona cirambĩrĩirie kwagĩra, ndĩmateithĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yothe ndingĩhota. No ũrĩmi wa korwo nĩ wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa makondobia, no njuge harĩ ũrĩmi ũyũ wothe maĩ me bata mũno, na Ngai nĩ atũrathimĩte. Na nyambe njuge maĩ me bata mũno kwanja kũndũ ta Kĩeni, tondũ niĩ ndĩ wa Kĩeni, nĩkuo ngomaga na nĩkuo njikaraga, na nĩ njũĩ riũa rĩa Kĩeni. Nĩ njĩtĩkĩtie no mũhaka ngarehe project cia maĩ Kĩeni, nĩgetha Kĩeni kũrĩa kũngĩhana ta kũmaga andũ mahotage kũrĩma na njĩra njega. Koguo niĩ no ngwĩre ũrĩmi wa ũrĩmi wa wa ũrĩmi nĩguo namba ĩmwe ũngĩenda gũteithĩrĩria kana ona gũkĩria Nyĩrĩ nĩ ũrĩmi. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ itangĩenda tũriganĩrwo nĩ gĩthomo. Nyĩrĩ twarĩ namba ĩmwe, no ũmũthĩ ona tũtigwetagwo. No ngwĩre tũrĩ university 15% ya university makoragwo maumĩte Nyĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo twarĩ andũ a Tanzania, Uganda na Kenya, na 15% ĩkauma Nyĩrĩ iki. Rĩu rĩ, gĩthomo nĩ gĩathirire Nyĩrĩ, na ngwenda kwĩra arutani nĩ tũikarĩte thĩ na inyuĩ, kwanja arutani a ECD, ngwenda kũmwĩra mwarimũ wa ECD mũndũ wĩna rĩngĩ ona nĩ arĩ na degree kana ona ndarĩ, ũrĩa ũraruta ciana harĩa mbere kwambĩrĩria kĩambĩrĩria atuĩkĩte atĩ araheo 9,000 rĩ, ona ndatarire ngĩona ona mũrĩmi wa mũgũnda rĩ nĩ akoragwo akĩrĩhwo wega, tondũ arĩhagwo 300 na agacoka nĩ aheagwo irio na umagĩra thaa 7. No rĩu ahea nĩ andũ mararuta ciana ati maheagwo 9,000. Ndĩrenda kũmera niĩ mweri 9 ndatuĩka gavana wanyu, nĩnga mũcara ũcio no mũhaka nga make sure nĩ woka at least 30,000 o mweri kũringana na kaunti iria ingĩ ta kũrĩa Meru, Kakamega na kũrĩa kũngĩ. Koguo na andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS. Ndĩrona Njambi wa Njaũ akĩnjikĩria imwe haha na agakĩnjĩra andũ a Nyĩrĩ mũno mũno makĩria nĩ marakĩrorera, marauga tũkũgeithie mũno mũno mũno, makakiuga mwĩ hamwe. Ndĩrona ta he kaũndũ ũrenda kuongerera. Harĩ gĩthomo rĩ, ndĩrenda kuga atĩ basarĩ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa kaunti nĩ yagĩrĩire gũkorwo kũrĩ possible kũhe o mwana ciringi 20,000, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ bata ta gĩthomo. Na niĩ ndĩraria ũguo tondũ niĩ ndĩ haha tondũ ndathomire bwana kũraya, na no mũhaka gĩthomo Ndĩgĩcokie harĩa kĩarĩ, nĩgetha mwana wa mũndũ ũtehotete nake akahota kuona njĩra. Na nĩ ndĩrenda kwachua andũ, gũtirĩ basarĩ harĩ niĩ ikaheanagwo ũrĩa mũĩ Mathĩra. Niĩ rĩrĩa ndarĩ mũjumbe kuo, twaheanagĩra basarĩ kĩharo, andũ makona kana gaka kang'ania nĩko kogĩ, na kweri matiĩhotete. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ, niĩ andũ aitũ ndĩna rĩciria rĩanyu na nũgamĩte mũno nĩgetha njokie Nyĩrĩ harĩa yarĩ, twambĩrĩrie gũcokia Nyĩrĩ harĩa yarĩ na twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere. Mwaikia maitho Nyĩrĩ nĩ gũthira rĩu tũrathira. Mĩkawa yothe nĩ yahingirwo Nyĩrĩ. Andũ a Gakere nĩ mũĩ mathĩna marĩa mũkoretwo mwĩ namo. Andũ a Karatina ndĩraiguire atĩ mũrĩhagio, mũtumia ũngĩ ciarĩ anjĩrire atĩ kĩoro mũndũ arĩhagio ciringi 10 agĩthiĩ. Rĩu akĩnjĩra mũndũ wa cukari nĩ agũthiĩ maita 10, koguo akarĩha ciringi 100 na irigũ rĩrĩa akũrehete rĩtinagũrwo. Rĩu rĩ, no mũhaka maũndũ macio mathire, na ngameka ũguo na gũikara thĩ na inyuĩ na andũ arĩa angĩ othe a biacara, na no mũhaka license ici irarĩhio inyihanyihio, na maĩ Nyĩrĩ mena goro gũkĩra Wanjia, na Wanjia menjaga maĩ hakuhĩ mairũ ĩmwe thĩ, na Nyĩrĩ maĩ marauma Nyandarũa makauma Kĩrĩnyaga, na maĩ maratuĩka atĩ nĩ goro, atĩ anga o mũndũ 3,500 4,000. Rĩu maũndũ macio nĩmo ngwenda kuga, macio nĩ ngamarehe thĩ. Na harĩ Nyĩrĩ taũni kũrĩa mũreragwo atĩ stage ĩikũrũke kũrĩa kĩanda, niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ stage ĩikũrũke hau nĩgetha biacara cia andũ ithire na Nyĩrĩ ĩkue biũ. Nĩ tũgaikara thĩ na inyuĩ tuone ũrĩa tũgwĩka atĩ no gũtirĩ stage ĩgathiĩ na kũu kĩanda. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ciugo icio wakorwo ũgĩtwarĩria, na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtũma SMSs, na kama kawaida nĩ tũkĩrũmagĩrĩria mũgeni witũ SMSs icio nĩgetha nake agathiĩ agacithoma na akona hihi andũ marakiuga atĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũka na ihinda rĩu riuma inini mũno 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 makĩria. Na niĩ rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Njambi haha, ndiũĩ kana he kĩũria waigua gĩragũcinacina mũno hau. Ĩĩ, nĩ ndĩrona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndereti nĩ nyitire thing'a biũ, na nĩ ndĩrona anake makĩũria atĩrĩrĩ, seneta nĩ aria ũhoro wa arimũ, seneta nĩ aria ũhoro wa thibitarĩ, kaĩ akĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ? He mũndũ ũranjĩra ngũrie, hihi mbeũ njĩthĩ, andũ a Nyĩrĩ nĩ athomu, nĩ mathomire, nĩ mathire thukuru cia technical, nĩ mathire thukuru cia university, amwe nĩ magire mawĩra, ũkamateithia atĩa? Now nĩ ndambĩrĩria na kũgweta ũhoro wa youth, ndauga nĩ ngarehe youth fund ya 1 billion shilling. Now but ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no mũhaka niĩ nga make sure nĩguo ka industry Nyĩrĩ, industry kĩeni ĩmwe kũndũ ta Mathĩra ĩmwe iria ikwandĩka ciana ta ici kana anake ta aya mbeũ ĩno nyinyi, tondũ angĩkorwo Makueni nĩ mahotete kũrehe industry yandĩkĩte andũ 8,000, angĩkorwo Kitui mena industry na nĩ kũndũ kũmũ biũ na nĩ mandĩkĩte ciana kana youth 7,000, akorwo nĩ kwa Anyang' Nyong'o, akorwo nĩ Kakamega. Koguo rĩ, niĩ macio nĩ maũndũ ndĩmagweteire na macio nĩmo ngwĩka. Youth ĩ mbere mũno harĩ niĩ, na nĩ ndagweta atĩ nĩ ndĩraigua ruo mũno ndathiĩ mũcemanio-inĩ, ndamera maikie moko marakorwo marĩ 80% ya mũcemanio, na no mũhaka ndĩmarore tondũ nĩ rũciũ rwa county. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Niĩ nguona hau tarĩ ho tũgũtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na true story. Niĩ true Ona story. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Kĩng'ori arauga mũtikeherie mũndũ ũgwĩtwo Senator Maina hau mũmũhe rũgano. Ndiũĩ kana twĩna ndagĩka cia Angĩkorwo Kĩng'ori nĩ arauga ũguo, tũkĩmũthikĩrĩrie ũreke Njambi twaranĩrie nake hanini. Haya. Reke mwerekeri witũ aranjĩra mathaa nĩ mateng'eru mũno. Karũgano kau nĩ ngũkũhe, Senator, tũcoke nĩ tũgũka record tũgaikie Facebook. Haya, rĩu reke No tũtirihĩre. nginya tũmahe true story ũmũthĩ, nĩ tũkũmũhe kũrĩa mtandao-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mathaa nĩ matũteng'eretie mũno, tũmũcokerie ngatho Tũmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrora mohoro maitũ ma Inooro TV. Hau nĩho tũgũtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgacokerio na andũ a Nyĩrĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na ndereti na Senator Maina ũrĩa ahũranĩra gĩturwa kĩa gavana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno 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 kĩria mũndũ wothe wakorwo agĩtũma SMS yake. Nĩ twakorwo tũkĩmwandĩkĩra Kate Sam, message yaku ndamĩona, no harĩa itangĩhota kũmĩthoma ndagĩka ĩno. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira onake ndona e mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria. Thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Reke tũtirĩre hau. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macaria, nĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ ngetwo Ken Wakraya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Njeri Karanu kĩonekanire mweri 24 mweri wa mũgwanja, mwarĩ wa atĩrĩ David Mũnyao na Hana Wanjikũ Mũnyao, mũtumia wa Patrick Ndeithi Karanu Kize, nĩ nyina wa Grace Wanjirũ Otuga, Mirian Wanjikũ Mũthũi na Andrew Ndeithi Karanu, nyaciarawe wa James Otuga na Mark Mũthũi. Aciranĩirwo na mũtĩrĩ John Mũcioka, Peter Kamau, atĩrĩ Patrick Mũtinda na Agnes Mutio, mwarĩ mũthoni wa